Kagutukire. Rĩu rĩ. Eh, you see, rĩmwe nĩ mũthiaga handũ especially rĩu thogora wa maguta ũtarahutĩka. Mũkauga mwĩke kĩndũ gĩtagwo carpooling. Nĩ wagĩtũririkania ũhoro wa thogora wa maguta. Nĩ wega mũikare mũkĩririkanaga mena goro ciana cia Ngai. Last weekend nĩ mahĩngire andũ. Orite ĩrakinyia kĩrĩu ya super. Super nĩ 211 point kĩndũ gũkũ Nairobi. 211. O ũrĩa ũrauma ma Nairobi noguo maguta magĩaga goro. Wega. No nĩ wega ũririkane atĩ maguta rĩ matirĩ marakĩra bei ya njohi. To mũcuba ũmwe wa nuthu rita wa bia umaga atĩa kũndũ kũingĩ. Actually mĩcuba ya njohi ona mĩingĩ ĩkoragwo ĩrĩ 300. Ĩthakagĩra matatũ. Koguo rita ĩmwe ya njohi nĩ mbeca cigana? Nĩ kĩndũ Nĩ mau. matandatũ. Matandatũ. Koguo mũndũ ũranyua bia cuba 10 rĩ no ĩkĩre ngari maguta ma gũkinya ona nyuki. No nĩwona mũnyuĩre wa mũndũ na wa ngari ti the same. Hau nĩho ngũrani ĩrĩ. Kona njĩra nguhĩ arauga ndĩ na siasa. Wĩna siasa. You are playing politics. No the fact is, rita ĩmwe ya maguta ĩna raithi gũkĩra rita ĩmwe ya njohi. Na ndirege. Ona mcinga rita rĩ kamburaki kega. Nayo ngari nĩgetha ĩgũtware thabarĩ ta Nyahururu na ĩgũcokie rĩ, Yes. ĩkũnyuĩrĩire rita cigana? Ĩkũnyua mĩcinga ĩrĩ. Rita ici cia mĩcinga. Tiho ngiuma. Nĩ mũbangaga mũgaka pool. Mũgathiĩ kũndũ. Na of course he mũndũ mũhothaga ikeno na raha. Mũkahotha. Ĩĩ, mũkamũhotha. We atuĩke rĩu spectator. Yes. Mũkamũtua kĩndũ gĩtagwo the designated driver. Yes. Wa kũmũkua. Na nĩ mũmũmenyaga ngurubu ciothe itiagaga mũndũ ũcio. Nĩ ũiguaga mauga mwenda wega. Wĩra ũyũ wa gũtũkua nĩ ũneo mwaũra. Yes. Mwaũra akoragwo caba. Mwaũra akoragwo e wima. Na nĩ onaga wega ũtukũ. Yes. Na ndatindaga agĩũkĩria andũ orĩte. You know there are people who are horrible with direction. Na nĩ aingĩ. Nĩ aingĩ. Andũ aingĩ they are very poor with direction. Ũcũngaga mumĩte mĩhang'o mũgekora airport. Na ndiũĩ nĩkĩ Pasuĩri agĩtheka. Nĩ eyũĩ. Ana njĩka ũguo. Aigua kũria. Brother tulikuwa tuingilia wapi? Hĩndĩ ĩyo mwĩgĩtengera na mũgũka Nyairobi. Rĩu kwĩ andũ makoragwo very shrewd na directions and they are good drivers. Matimũtubagia, they don't have sudden braking, careless overtaking. Na mahenya matarĩ na kũrĩa marĩ. Yes. Na nĩ mamenyaga gũbanga thabarĩ nginya makamĩcluster makauga mjue tunaenda Mtito, tutasimama tu place moja, tutasimama tu pale so, tu, nini Salama, alafu tuinu tuinuke. Yes. No rĩu nĩ gũthiaga ũguo mũgathiĩ bash wega mũkarĩa raha kũu. Nĩ bash he handũ ĩkinyaga mwĩna ngari rĩ nĩ mwagaga ihenya. No mwĩna ngari mũtimakaga. Yes. No you don't. Ona mũkuĩte mũno nĩ ũiguaga twĩna ngari tũtirĩ na ihenya. Na ti ya bara atĩ nĩ mũrarandũrwo tondũ nĩ ĩkaroka wĩra mũthenya ũyũ. Yeah, exactly. Either nĩ ũmwe wanyu or you have maybe mũkinetwo nĩ Felipe wa Felipe Cabs Car Hires. Yes. Mũgakineana designate driver. Mũgathiĩ wega mũno. Andũ aya angĩ rĩu makamenya nĩ kwĩrekereria. Nĩ kwĩrekereria. Hakagĩa rĩu ũmwe nake wa ũrĩa waikaraga mbere rĩ akaheo wĩra wa pasuĩri. Wa kũ DJ. Ũcio nĩ kũ DJ. Ũigua erwo ongeza jino moja. Aya angĩ matikĩrĩ na mzinga. Yes. Rĩu matiragĩtwara ngari. Na wĩ haha mbere no nginya nawe ũgaikara ũkeep ndereba busy. Yes. Rĩu ũkoragwo ka volume hau. Nĩguo tũrendio tũrendio tũkamba. Kera oya oya oya. Weke Zuchu manze. Hiyo Zuchu ilikuwa kwa nini unatoa hiyo Zuchu oya? Tiga kũruta rwĩmbo rũu we nawe nĩ ũgarũrire nyĩmbo mũno. We ningĩ nĩ aikaraga mũndũ hau mbere mũkamũhorania. Kwĩ andũ nao ndiũĩ nĩkĩ kĩmagiaga. Rwĩmbo rũtithiaga verse igĩrĩ. Ndũgĩ concentrate even in your thoughts. Nĩ kũmũgia, nĩ ekĩrire rũrũ, nĩ arutire rũrũ. Nĩekĩrie ruru, nĩacenjirie na ndaratwara nũ tũrĩa paswedi ũgĩtwaraga ũkamenya eseti ya rege. Nĩ rege. Ũkĩigua nĩ amba kũhũrĩra country music. Nĩakũria, "Have you ever had no throw the Arizona border?" Ũkaigua rĩu acenjia ĩkũmendia wewe ni nini. Ũngĩheo privilege ĩyo nĩ ũgũcuhũrwo. Kamwĩkĩra ũkaigua ũkĩra kamo borani yenjoe kiri pi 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 inogia nĩ magambo eciamu aici cingia no marĩria. Na ũngĩcuhũrwo kuma kwa ndereba rĩ, angĩkorwo nĩ kũiguanĩrwo nĩ kokasi nĩ aiguanĩra we wehererio mandate ĩyo, mwĩ ngari-inĩ ya seven seater, ũthiaga gĩtĩ kĩa buti. Thutha biũ, tige kũgia andũ hakiri, harehwo mũndũ ũramenya kĩrĩa areka. Na nĩ akanjagi ndagĩka 30 akamba agakira. Yes. Mnakuwa na ufala sana. Mimi hata naweza shuka nikuja na madhiri. Shuka. Uma ona uma ngari nĩ kũhũtha. Kama mnanishukishia jaba hapa. Kwanza hiyo jaba ndio inakushaganya, enda kaa nyuma. Gĩtĩ kĩa buti. Wewe muthiaga. Mwako muthia kurutana rikia ngari. Kuria kwa Lemiso. Kũrĩa Naroko. Yes. Mwako nikuo muguthiaga. Rĩu rĩu pati he andũ ĩkinyaga. The formal program ĩgathira. Gwako rĩu andũ manjia kũiga tũkakuni ũrĩa moyaine. Tu, Yes. Nake mwene tondũ nĩ arakĩmenya tũkakuni tũu no tũrĩgĩa cikaro icio rĩ, akanjia rĩu gũcomora mĩcinga kũringana na ũrĩa amũkuĩte. Ĩ. He metha itũmagwo corome. He metha itũmagwo gakeho we kaumire karacama matunda karanyuo nĩ ahiki. Mũnjimbi. Yes. Na he maigagĩrwo kawaini karĩa ka mũberethi chwe. Yes. Mwakĩreherwo yanyu. Inyuĩ mwĩ sawa, you have your designated Driver. Driver. Muko sawa. Mko wima. Mũtiramakio na nĩ thaa. Ah, ah, hamna ile. Sema ah, si mwausha kwa tu fiti. Amejiekelea nini? Acha ajiekelea at least niweze kuona nini? Barabara. Na mazee msitei sana, at least msilale mwausha ende aendeshe gari peke yake. Mkae tu mkori? Ritho. Ritho. Mũgagĩkenera. Maikarangĩte mũgĩkinya mathaa ma kũinũka rĩ. Mũgagĩtũmanĩra mwaũra wanyu. Ndereba wanyu. Oya maucha kwa akoto wapi? Unaona sahi at least jam ya escarpment imekala kiasi. Tunaweza inua, si ndio? Ita mwaushi. Ayo kawe mukoneka. Najua zito. Tunazaisha. Kamuria mwaora. Kaigua kairĩtu kamwe kamwĩra, "Gosh, mwaora." Gosh, mwaora, seriously. Kwani kuna problem? You guys okay? Are you guys good? Mwaora unatubeba ukiwa hivyo. Niko fiti. Kwani nani aliwaleta? I'm good, I'm good. Ingieni kwa ndai na mkae tu vile mlikuwa. Sitaki uzito kwa gari side moja, unacheki. Wanyu nĩ akembire. Mũkamenya hĩndĩ ĩyo kũmwĩhithĩte rĩ. He mũndũ influence ya mwĩra atĩrĩ, iga kakitu na wewe. Utakaa hivyo watu wengine wakicherehe. Kwani yani wewe ni mundanda. Agũthana nĩwe nyamũ ĩno wanjia rĩ. The rational faculty nĩ ĩremagwo gũ-control. Yes. Ukira mwaura seriously unatubeba ukiwa yani ni pombe umekunywa. Ah, nikamratish karatish tu kiasi. Piga tu radish. Hata si alima tambla mbekse. Mepiga tu tambla mbekse. Alafu vile mnacheki hivi hata isipokuwa ni vile nimedema manyagu. Nimepiga mtura safi, itapiga hii kitu. Ile mtura nimechapa. Ai, hata ifiki ati suswa. Ukipiga alafu sasa ile kitu tadu tukianza kudrive nipigwa na upepo kadirisha. Alafu mbele vile nimebeng manyagu. Alafu mbele vile nipige waba. Wa, nipige waba yangu safi. Nikifika Suswa niko jaji. Mkiona hii hapa kuna ngori yenye tumetei, lakini mweusi naye amezidi. Mkagĩa na dauti na ndereba wanyu. Wakaigua sasa utadrivi kenos itabidi ucheze kiwewe. Si unakuwa kadere. Itabidi ucheze ukalia pale. Mausha akae wapi? Ambe igwo thutha cioneke kana igũcuka. Akayosukuma juu manzi manzi manzi. Si party hivyo ati tuende huko manzi atupeane. Itakuwa vitu kupeana na si kitu ati ngorire zinacheki. Sasa kinusu enda fanya nini? So we at least hujatii sana. Wewe ulikuwa unapiga mawaini re. Kĩbathio wanyu agĩikarĩra ngari akauga we njamba nĩ mũndũ njamba ndarĩagwo mũno. Oya wazito. Cheki cheki nauliza. Cheki. Ndo njamba no mwaka mwe cheki. Cheki nauliza. Cheki. Kwa nini ndani manual? Sininda ya moha inakuanga manual. Hata hapo ni ngori, mimi sijuangi kucheza manual. Itabidi tu. Itabidi tu mwache mwausha dozi kiasi. Sha dozi kiasi. Tumgeja kiamka tujue. Jumanze, manual ni ngori. Manual ni ngori. Manual naye. Manual no wa mũrema. Aga ngori sana. Hii ni lori bana. Ai ni lori wa ai wazito ni lori. Ayo buda buda. Azi zi. I just sitaki nifanye vitu I just sijui. Ndegera mũcũgi. Sitaki nifanye vitu sijui Unacheki. So msilazimishe. Aina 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 ile. Ayo story. Tucheza tu chini. Okay. Ojinake uthe. Niliwaambia mimi ndo nakuanga kandere. Ndio mnaona nimetii. Mi napiga mzinga 3. Kuna siku tumepiga hapa Mayaga. Mayaga master. Kuna siku tumepiga chupa 2 na nilisukuma ndai kutoka Mwatate. Mwatate msi. Simesikia kinusa kanishi hizi ndai. Hizi ndai zinaenye. Zinaenye. I need to gosh, seriously, Maushani, you can do this to us. Acheki sisi, acha kulia. Hizi mazishi. Sasa unalia nini? Unalia na mdokote. Kinusu wa shoto tuko fit. Manual yo. Manual kuna kwa ngori. Unakaza tukupanda escarpment hivyo alafu lokota hii. Ushindwe kutaimisha gia. Unajua tunaenda mpaka escarpment mate. Tutateremka mbaya mbovu. Nĩ mũkũrara mũtauma arari. Nĩ mũmũheaga ihinda. Na mũndũ ta ũcio ndũĩ mũtingĩmwĩra koma. Mũtingĩmũinainia akome. Umuhigaira handũ mausha bulala. Lala urudi soba tuende home. Hebu mchezeeni waba. Mpatieni waba. Maikara mkolia. Mausha umelala. Cheki sina usingizi oya. Nĩ thaa 9:52. Kameme.